Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Besides ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩa Triza, ndeto ingĩ ningĩ Triza akorwo akiumbũrania nĩ ciĩgiĩ ciana ciao, makĩria akĩaria ũhoro wĩgiĩ decision makorwo makĩiguithanĩria na Karagũ ĩgiĩ ciana icio ciao ithatũ. Triza rĩu arauga nĩ maiguithania na Karagũ ũrĩa makũrera ciana ciao, even as Karagũ arathiĩ na mbere na gũikara na Carol Kim, kuona Triza mwenyewe nĩ augĩte we ndaracoka kĩhiko-inĩ na Karagũ angĩkorwo ndagũkorwo agĩte Carol Kim. Decision ĩno ya co-parenting yoka thutha wa ciana cia Triza, makĩria their first born, kũrĩra mũno mũthenya wa ira rĩrĩa arakorirwo agĩcemania na mami wao hĩndĩ ya event. Oroho ndeto ingĩ ciatiga andũ magegete nĩ mzungu boss wa Triza rĩrĩa tuthũra gĩcanja makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ kĩhiko gĩake ndukũ nini thutha wake kũrega gwĩkinyia in Triza's event, even thutha wake gũkorwo akĩrĩra Triza ndege ya kũmũmbũkia na kũmũkinyia hau. Andũ marakoretwo magĩcirĩria rĩngĩ arakorirwo akĩaga gwĩkinyia in that event nĩ ũndũ wa Karagũ, na akorwo akiuga he is a married man, kũrĩa post this photo akiuga ũyũ nĩwe mũtumia wake. Oroho akorwo akiuga about Triza kwaga chopper as he had promised, arakorwo akiuga atĩ information ĩyo ĩrarĩ communicated very well, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo akĩandĩka akiuga, "Regarding the chopper, the cancellation was communicated to relevant parties. It was cancelled for a good reason. I deeply apologize to my fans." Na akorwo akiuga atĩ nĩ akwaria makĩria, at the moment ndangĩhota gũkorwo agĩcokia ciũria icio, na hau nĩho andũ magĩtigwo na ciũria kana hihi nĩ aikĩtie Triza nja, kuona Triza arakĩrĩ brand ambassador wa kambuni ũyũ wa kuonania manyũmba wa Stay Scanners. No rĩrĩ agĩkorwo akĩruta statement na kwaga gwĩkinyia kũrĩa, na ndeto ici cikĩgiĩ chopper iria angĩkorwo akiuga cirĩ na gĩthagathago nĩ ũndũ wa internal communications na kũrĩ maũndũ behind the scenes marakorwo resolved, na nĩho andũ magĩkorwo magĩcirĩria kana hihi Triza was fired. Triza mwena wake ndacommunicatĩte ũhoro ũkĩgiĩ maũndũ maya mothe ma Stay Scanners, no mũndũ ũkorirwo ũkĩaria nĩ Tata SC akiuga ũhoro wĩgiĩ ndege ĩyo ũrarĩ a scam. No nĩ twetereire tuone Triza kana nĩ egũkorwo agĩtheria mwena wake, if at all nĩ agĩikĩtio nja, kuona nĩ tuona boss ũyũ wake akiuga atĩ kwĩna positions cia arĩa mangĩenda gũkorwo makĩoya kanya gaka ga gũtuĩka brand ambassadors. Ndigũtenderithia ici makĩria hau, make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.